Ne bunge ya kaunti ya Kiambu na mihango guku ndiuma uria igubatie ithenya-ini riu ne kiagago nikio giatinda bunge-ini MCAs makionekana kwiigana tukundi nja wa ciikaro ici. Gutharara guku kwa mihango gukite thutha wa riandikithia riria ririgite gutwarwo bunge-ini iyo ria kuhagura speaker Stephen Ndichu na umuthi ni gugutanyitwo speaker akorwo ekirite kirore riandikithia riu na kurikuruhania hari ndereti iria cingiarĩrĩirio no kuona maya matinakinyanĩra gĩkundi kĩa MCAs arĩa marenda hagũrwo kĩa mbahema nja ya wabici ya speaker kuma thaa inyanya nginyagia thinacara nĩguo kũmũgirĩrĩria ndakaume. Tũtirĩ na imani na speaker ũrĩa ũkoretwo aikarĩire gĩtĩ kĩa mbunge ĩno ta speaker witũ. Maũndũ marĩa akoretwo ekĩte nĩ maũndũ mamwe ma gũkorwo nĩ tũramũgwatania na ũhoro wa corruption, na corruption ĩrĩa ekĩte nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ mbeca arĩhirwo cia gũthiĩ bũrũri wa China, na mbeca icio rĩrĩa arĩkire kũrĩhwo akĩoya mbeca agĩkĩra mũhuko no ndathire. Hamwe na maũndũ marĩa Ndichu aracukĩrwo nĩ kũhũthĩra wabici yake ũru na ungumania, na thutha wa mũcemanio na gavana amwe MCAs arĩa marekĩrĩte kĩrore rĩendekithia rĩa kũhagũra speaker nĩ macenjirie mũrũgamo wao, riboti cia kwĩhokeka cikiuga atĩ MCAs nĩ maheirwo mbeca gatagatĩ ga ciringi 4,600 nginyagia ciringi 30,000 nĩguo matikahagũre speaker. Tũtirĩ hamwe nao ona hanini, nacio nĩ andũ arĩa magũrĩtwo na thani ya irio. Magũrirwo nĩ gavana na thani ya irio na makĩiguithia atĩ ĩhĩ ndĩrenda tũprotekti Ndichu ona niĩ nĩguo mũkĩprotekti. Ndũgamano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwakĩrĩria thutha wa MCAs arĩa maratetera Ndichu kwanjĩrĩria kũrogota thaĩri cia kũhagũra mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ na nyabara arĩa marathurirwo ciumia 3 hetũku thutha wa arĩa manyitĩrĩire iturwa icio kũhagũrwo. Rĩu ũgĩtigara kuonekana tarĩ mũthako wa mbĩa na nyau, no mĩthingi ya kĩrĩa kĩngĩtũma mahagũrwo ĩgĩkĩrĩrwo nganja. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.